President William Ruto ni ateterithitie wirutiri wa thirikari yake kugacirithia uheani wa motungata ma urigitani kuri muingi guothe bururi-ini rungu rwa mubango wa SHA uria wikaine na ritwa ringi ta Taifa Care rwakiruta mukana kuri arũgamĩrĩri mathibitari ma muingi aria marathie na mbere na kurihia motungata ma urigitani kuri arwaru a kuinuka. Mutongoria wa bururi augite ni mugaru na watho gwitia arwaru mbeca mathibitari-ini ma gikiro kia level 1 nginyagia level 4 kuona motungata maya ni marũgamĩrĩirwo ni SHA. Mimi nataka nipatie ilani. I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government-paid facilities will have themselves to blame because we will go after them. Akiaria rithingira-ini wa iregi riria gucemanitie na atongoria kuma kaunti-ini ya Tharaka Nithi riu ni oritie kanja ya magavana inyitanire na thirikari nene niguo gukinyaniria mubango uyu wa urigitani ituri-ini ciothe cia bururi. Oho ni aniriire kurugurio kwa mutaratara wa kuhuthira irore cia arwaru kuhitukia marihi ma thibitari undu uria augite ni uguteithiriria kuhitana na ciiko cia ungumania iria iragomeire mubango wa NHIF. Leo tarehe 4 Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud and fake claims that have threatened our healthcare system for far too long. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ president nĩeranĩire waki wa ndaraca ya Tharaka Nithi nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ nĩguo kwararamia ndaraca ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ na ũguo kũnina mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.